kana atumia magicaria utongoria na kire kiragiria maigue mahinyirirekeire hĩndĩ gwatuĩka atĩ itĩ nĩ iragayanwo kana mĩeke nĩ iraheanwo ya nginya nomination nake rĩngĩ mũndũ akaigua hinyirirekete tondũ gucaria gĩtĩ thikũ ici especially mũndũ nĩ mwĩthĩ nĩ kũrabatara mbeca nyingĩ. Reke tũnyitĩrĩre andũ aya nini nĩgetha nao magakorwo metha-inĩ matikage nĩ marekereirio. Gũkorwo na kĩũria kana woni ndũmĩrĩra namba itũ SMS kũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 na thĩinĩ wa studio ndĩrathiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu cemania na wakiri Alice kuhana atia? Ni kwega muno. Nyambe njoe mweke uyu kugeithia aikari othe a Kiambu handu ya Ruma, aikari akuria Ngewa kwina mwanake witagwo Muororo na jeshi yothe ya nduthi. Njoke ngeithie ndagitari Morris Waceke HSC wa kuma Gikuyu. Njoke ngeithie andu aria othe tunyitanagira wira-ini wa ukuria wa muingi Kiambu. Ni ndamugeithia muno na ndauga ati mwamukire ngeithi ciakwa na ngatho ciakwa ni undu wa uruti mwega wa wira. Ni ndakena. Alice Wangari Gathekia wanyu niku gwitu ni gicigo kia ubunge kia Juja wadi ya Theta na njiarĩirwo kuu ngarererwo kuu na no kuo kuria njikaraga. Koguo mundu angienda gucaria Alice Wangari ekumukora haria Theta niguo. Theta ni haria Juja, iyo ni ta Juja kana niku? Iyo ni Juja o hau hakuhi na Hashivu. Na Juja ni njigua nginya matura metagwo Kanyororo, gwetagwo Kanyororo kana Gashororo. Koguo the mothe macio ni matura ma Juja. Na gwakire mukao mwega muno wetagwo Theta nduri haraihu na hau karibu sana. Asante sana. Na ndakena muno ni gukuona na gukwamukira na rini rita ryaku nduikarite muno ni ndurenda kuingira ndereti-ini ya maundu megiĩ ũtetikana uraturite wikaga ate niki urekaga before? Before ni ndutite wira kundu kuiganona, ni ngoretwo ndi wakiri thiini wa ngwataniro ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa ithũĩro na mũhuro wa Africa, yani COMESA Authority. Ni njokete ngakorwo ngiruta wira na mawabici ma mawakiri na ngacoka ngaruta wira na kiungano kia mawakiri kiria gitagwo The Law Society of Kenya. Ihinda-ini riri ni ndiraruta wira wa ukuria wa mbeu njithi muno kuria Kiambu, ndireta mutarani hari abunge a Kiambu na uria mubunge uria turarutithania wira muno ni mubunge wa Kiambu tauni witagwo Mheshimiwa Jude Jomo na mukire ngeithi na ngatho ciakwa o haria ari. Niki wathoma kumendia ukiruta wira makiria ukiruta COMESA ni maundu mariko hi kana ni uguriku wa yaku ngirehe guku Kiambu kana area bũrũri wa Kenya na makire kuri andu ethi? Ugi uria ndarutire ndire COMESA Authority nyambe njuge ni ati ni wega tutire democracy ria twinayo na wiyathi wa kwaria tondu ni ndacerete mabũrũri maingi muno maria me muhuro wa Africa na ngiona kuu thina uria munene muno ni democracy tondu mabũrũri maingi ta Madagascar ingiuga kwa muhiano ni bũrũri ukoretwo ukigiana na uhoro ucio na ni makoragwo magiathwo ni andu a jeshi uria kimoni tugaga police state. Koguo matire makorwo magitira wiyathi wa democracy na kuu ni kundu kwina ukia muingi muno. Madagascar ni kuria kwa thurite DJ? Kuu kwa DJ ucio Makravalo Manana. Ni ndakuona. Karibu sana oringi. Asante. Na nitukwaria maundu maingi muno ngihoro wa andu ethi na makiria andu ethi a muhirigo wanyu wa Sara muthina maria mugeragira hindi muracaria itura tari ni wenda giti? Oguo niguo andu a Kiambu maugite na mugambo munene muno tondu kuma hindi ria ndamatungatire thiini wa kambeni cia githurano kinini gia Kiamba andu ni manjitie na mururumo munene makinjira Madam Alice riu no twende ututungate na gikiro kingi kia iguru na riu no ndirathie ngicuranagia kana uhoro cio ni gukinyanira na ihinda-ini riri turaruta wira wa ukuria wa muingi Kiambu handu hothe ya Ruma. Very good. Ni mathina mariku identifyite maragia andu ethi a marika maku kuria kaunti-ini ya Kiambu? Undu wa mbere muno uragumira airetu ethi ni ati kwina kaundu karia tugaga ni period poverty. Period poverty ni kuga ati airetu aya matingihota gukorwo makigia na tauro cia utheru na kau ni kaundu njiritwo na njira nene muno kuria Kiamba kwina kundu ndacerete gwitagwo Muongoia ye wadi ya Muchatha na kuu ni ndakinyeirwo ni rivoti ati airetu matingihota gukorwo makigia na kuhota gukorwo makigura tauro icio cia utheru na riu hau ni haracungirira airetu acio gukorwo makihirwo mahu na makihenererio. Ninge kwina thina wa unyui wa njohi na gikiro kia iguru muno na ndawa cia kurevia na airetu ni maingiriire uhoro ucio muno na ni undu wa kwaga mianya na mieke ya kwandikwo wira kana ona kwirugamirira na kwandandura
biashara ciao na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ airĩtu aya nĩ maraciara ciana cirahuna yani children with disability ciana ciena mawathe na imwegaga guciarwo igakwira nda niguo arafu ninge thina ungi ni ati kwina infrastructural challenges thina wa gukorwo ati gutina thibitari cia kuigana koguo muiritu uyu akagerera kugieka ihinda iraihu muno atari arateithika thibitari niguo ateithio kuheo mwana koguo na mwana ucio no anoge nda ya muciari na koguo no aciarwo ena wathe ndikwenda kuria cia boy child muno tondu muthenya rucio ningakorwo na mwana kio munini otawe we kuria kundu wita county ya Nyandarua witwo Mugai Kiongera wa Express koguo ndigukuria cia muno airitu aya mathina mari solution mwe nacio kana no guthi murathi mugakora thina no mukauroro tu na maitho solution twina cio Njoroge wa Githĩnji no thina ni ati ithwe tutikarire iti koguo muhinga wa mbere ni ati tutire na mbeca na tutire no hoti o tukiaragia uhoro ucio ri niona ni nyanjiriirie program ya gutetera boy child tondu tari kwina mathina maingi muno maria magumeire boy child na matiraririo tariu boy child aria makoretwo makigeria gucenjia mitugo aria makoretwo makingirira unyui wa drugs na njohi ni maraiga ati ni moirwo irore hindi iria manyuaga drugs icio na njohi na riu tondu ni maramatha mawira na mieke ya kwanjiriria mabiacara kana na kwandikwo sako-ini cia matatu matingiona certificate of good conduct tondu irore no itura kuria kwa DCI na mathie mauge mathengerio irore icio magetio 10,000 mwanake tocio uturaga thiteji agikiona 10,000 ku koguo macio ni maundu mamwe maria tukoretwo tukiaria na ninge no turirikane ati boy child thina-ini wa guthinikanio tondu ndari na confidence ni akoretwo akigerera maundu maria metagwo unrealistic social expectations na ninge ona aingi ao riu ni maigireire ndugu cia hura umwe ni undu wa uhoro ucio tondu yes same sex relationships na ni undu wa uhoro ucio tondu kuu ni meragirwo besha makerirwo scholarships makerirwo ginya asylum ati mundu ona ungikorwo ni uragio ni undu wa gukorwo wi wa maundu macio no utwarwo bururi wa nanja kuria metekirite maisha ta macio na guikare wega no heagwo mushara ukiragwo ni kugitirwo uragitirwo kumana na kunyarirwo Tareke tuikare haria kuria Juja economy ya Juja niteithagio muno ni University ya JKUAT niguo na no bado kwina mathina maingi muno maragererwo ni arutwo makiria mari o kuu nakuo thina ucio wa arutwo acio gukorwo na sponsors na neritwa nini ugiga thina niki kana no na solution ya mathina ta macio riu thina ni atiriri airetu ni merireirie maisha matari yani maisha matari realistic uria andu monaga kiria kundu-ini kwa nenda cia ukinyaniria ri airetu acio ni makoragwo makiririria maisha ta macio na rimwe mundu ndangihota guikara maisha macio ihinda iraihu riu koguo ni makoragwo me under a lot of pressure ya gukorwo magetha andu aria mekuhota kumateithiriria guikara maisha ta macio na ninge thina wa hau ni ati airetu aya ri matikoragwo makimatha wendo na matikoragwo mena good intentions yani matikoragwo mena wendi mwega koguo omonaga mundu murume ni wa kuhuthirwo na riu hau niho turoka kuona ati airetu aingi ni maroragwo muno ni undu wa ndugu cia wendo tondu ena mundu murume wa kumugurira credit ena ungi wa kumurihira nyumba ena ungi wa gwikira ngari maguta ena ungi wa kumwikithia shopping na ungi wa kumutwara abroad holiday koguo othe macemania na ni mahuthirite mbeca nyingi muno hari muiritu uyu na meiraga no ori wagikigea na gicanjama na nikio airitu aingi maroragwo na andaige athiri ni ndegwa ru ni marajia kwenda uteti niguo ni marenda ukigwa mundu nenda kuingira gitura-ini kia uteti kana gucaria uteti ni mathina mariku mundu mwithi makiria nginya muiritu aragerera gicaria gitura kia uteti kana gia utongoria guku bururi-ini undu wa mbere ni mbeca uteti uyu witu ukoragwo utwarithitio na mbere ni mihuko uriku wa mihuko na riu ona ugithie ground andu maratinda magikuria woka atia coro mai Shina jeshi keni ni shina jeshi keni
hura jeshi gudiada riu ungikorwo wi mundu mwithi ni urona hau wi hatikaini muno tondu ona mbeca icio urakirirwo ona mbeca cia gukorwo ugitwarithia kampeni yaku na njira nyandanduku ni irakorwo ina kihingisha muno ninge ihinda-ini riri ni undu wa uguo gukoretwo kwina mathina ma king'uki giki gia corona na ninge ona gukorwo ati economy itu ni ithinikanitio muno andu riu marakorwo makihocia mwihoko wao kuri andu aria marahura siasa na nikio maraumira na njira nene muno tondu marauga riu ni ihinda ria mukawa na nguhe muhiano hindi ria turakoragwo twi ground kuria Kiamba hindi ya ithurano inini campaign-ini andu ni maraumagira na njira nene muno ukona mundu ni aima mucemanio wa Jubilee atengerete enyerete guthii mucemanio wa UDA riu koguo andu mamenyaga ati hindi yo ni hindi yake ya mukawa no riu tondu maisha ni macokire uria marakoragwo ri riu andu ni maroneka meke mahinyiririkite ninge ni undu wa uria andu matari na mbeca andu angi matikoragwo mawira kwina andu ona maturaga mahocetie mwihoko wao ni guthukuma ateti koguo na njira nguhiri gutire na mbeca nginya kuri andu ethi niguo na solution ya mathina maya ari kuratika ni nyumuracaria ni nyumureka na ta njira atiri gwika campaign ati ni tuge for example mundu mwithe na nguhuthira muhiano wi mundu mwithe na ni urenda giturwa ukuruta ku mbeca cia campaign riu ucio niguo thina no riu andu aingi ndukiro cinire jeshi keni urege kumacina ndifatara go printerwo maratathi maku ma campaign no rifatara mbeca niguo na ninge ni uraririkana ati kwina andu urarutithania nao wira ituge ciaku cia ground nacio no muhaka uture umaroraga wega kana makioyo ni andu ang'ethaniri aku riu koguo hena muhingisha munene muno no tondu kurio na ihinda tugakihoka ati andu aria makiri na mbeca tariu andu aria metagwo corporates makambuni andu aria marutaga wira wa guteithia andu thiini wa society ni meguka matuteithiririe na guteithiriria uhoro wa campaign taruge turwa kia woman rep ringi kira ndaiguaga hini urenda kirabatara mundu akona milioni 71 na nigetha urute milioni 71 unengere andu ri nayo ni ria minimum niguo mbeca icio cingima ku ona ithuĩ no turecurania cikuma naku tondu nokio Gikuyu ni augire ati kwaga mburi no kuo kwaga muka na riu ithuĩ tutirakienda kwaga muka uyu ugwitwo Kiambu tondu muka uyu ugwitwo Kiambu ni aravatara meciria maitu na ni aravatara utungata witu na nie ni njitikitie ati andu ethi ni ihinda riao riu riri niguo marugame ite ici magia na mwanya wa guthurwo niguo mahote gutungatira bururi na ona ihinda-ini riri Kiambu ndereti iria irathi na mbere ni ati atongoria aingi megukorwo maumanite kuma na mbeu njithi no muno ni turathie tukimathomithagia tukimeraga matige gukumia siasa cia mbeca tondu mbeca ni iri muirano na muno na kaingi ateti aria mokaga guita mbeca matiririkanaga thina wa andu aria me ground na ninge ateti acio ri nio makoragwo manyararite andu na maticokaga ground na maugaga riu ni hindi ya gwika atia gucokia mahia koguo ni turageria kwira andu magerie muno mathikiririe mundu na kioneki giake matige gukumia siasa cia mbeca tondu ni ekuria 50 muthi no riu musiasa ucio athie bunge ndagacoka ringi ginya miaka 5 ethire koguo mundu arikiriaga ki no niki kirathekia ni tondu ground no ground ni Wanjiku ni Wanjiku uria wi kuria matura-ini no cio niwe turarutithania wira nake na tugacenjania meciria nake agitwiraga uria angienda gutongorio niguo warora airitu Amerika maku aria marenda iturwa itiganite na maundu maria maragerera wa mbere ni ndaigua ati campaign cikagwo utuku mwicikagirwo irabu-ini mwicikagirwo kundu nginya uretigira uhoro wa ugitiri wanyu muri ta airitu hindi ya mureka campaign kana ria murenda guceria iturwa ni uramugia we ni undu cio ni uramugia ni uragia muno tondu tariu andu aria njui airitu aria mareka campaign ni undu uramamakia muno tondu riu mundu ni egukorwo akirigwo kana ni ekuinuka mucii arugire ciana arugire family yake kana eguthie kuria kwendagio mama pima niguo athie agerie kwaria akiriguo aria nao na riu ni undu wa maundu matiganite ugiteri wa muiritu ucio no ukorwo wi hatikaini na koguo ni gukuvatara ati ithuĩ turita mbeu njithi na airitu tukorwo tugiuka hamwe niguo na twandikire IG marua tumwire ni tukwenda ugiteri ninge ririkana ati
airetu nĩ marakorwo me hĩtahĩtano-inĩ ya iturwa iria maracindana na arũme, na rĩmwe nĩ gũthũkaga biũ arũme aya makahũthĩra hinya mũkĩrũku nĩguo gwĩka atĩa nĩguo gũcinda tondũ moigaga atĩ siasa ti kanitha. Na nĩguo ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũngĩ. Atĩ mũndũ enda kanitha abatithio na honoke na hingũre yake. No siasa itirĩ kanitha. Koguo maũndũ macio mothe no mũhaka marorwo wega nĩguo airĩtu aya nao makorwo mena equal competitive advantage. Njoke njuge Njoroge atĩ gĩturwa kĩu kĩa woman rep ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gĩturwa kĩrĩa kĩgathĩkĩtwo hau nĩ ũndũ wa gũthĩngĩcira kĩndũ gĩtagwo affirmative action. Na affirmative action ĩno rĩ nĩ ĩkoragwo na deadlines, yani nĩ ĩkoragwo na thikũ cia kũhinga. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ nĩ gĩkagwo kĩndũ gĩtagwo monitoring and evaluation kuonania atĩ kana nĩ kinyanĩirie matanya mayo. Na rĩu no nĩ kũrerĩkana atĩ kĩwatho miaka 10 ĩngĩ ĩgĩũka rĩ gũtigũkorwo na gĩturwa gĩkĩ kĩa woman representative ona kana kĩa youth. No macakaya makwa nĩ atĩ andũ matirĩ marataũkwo nĩ wĩra wa woman rep, matirĩ marataũkwo nĩ wĩra wa andũ arĩa angĩ mathukĩirwo iturwa icio ingĩ cia ũtongoria. Tondũ ta rĩu Wanjikũ Giraũndi rĩ nĩ ũraigua akĩra mũndũ ũrenda kũrũgama gĩtĩ kĩa woman rep atĩ maitũ gũtirĩ na barabara. No matirataũkwo atĩ ũcio nĩ wĩra wa governor na MP na MCA. Koguo andũ nĩ mekũbatara gũthomithio na mamenye na kinyi wĩra wa andũ arĩa othe mathukĩirwo ũtongoria na itĩ citiganĩte. Na no ngene mũno ona mũthenya ũngĩ njĩta gũkũ nĩguo tũthomithie andũ nĩguo mataũkwo. Ha nĩ ndarũngũgeithia nĩ mũndũ wĩtwa Mary Norman. Pratica, you understand what you want? Yes, I do. Nĩ mũirĩtu ũrakwĩra ũguo. He kandege gĩtagwo Kĩnyambi wekoragwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thika 1960. Andũ makwĩraga Alicia's. Wĩtagwo Alicia's. Njĩtagwo Alicia's na kũrĩa Kĩamba mahawkers manjĩtaga Malisafi. Tanjĩra atĩrĩ cultural rĩ kai gĩturwa gĩkĩ kĩrendwo mũndũ mũthaka na bado wĩna hakiri ũtukanĩtie maũndũ mothe. Nĩ kũrathimwo nĩ Ngai na ngauga Ngai agocwo. No mũno niĩ nĩ ndĩrageria handũ-inĩ hakwa gũcenjia muonere wa andũ ũhoro-inĩ wa gĩturwa gĩkĩ kĩa woman rep. Tondũ gĩtingĩkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe tũrarora ũthaka igũrũ rĩa gũkorwo na mũndũ ena wũigĩrĩrĩki. In fact ona tũrĩ oro hau niĩ nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ slogan yakwa nĩ wĩthĩ, waragania na wũigĩrĩrĩki. Wĩthĩ, waragania na wũigĩrĩrĩki. Tũtarĩrie ta expound hanini. Wĩthĩ rĩ wĩthĩ nĩ tondũ rĩrĩ gĩtĩ gĩkĩ tondũ nĩ kaunti ng'ima no nginya mũndũ akorwo ena megutha. Wahũrĩrwo thimũ atĩ rari nĩ kũrahĩa ũkaimĩra ũgathiĩ wenyerete. Na nĩguo na ndĩrera youth mukiniita nina kuja na speed ya 3 ngoka buga ta nganya. Ndahũrĩrwo Thĩka nĩ kũrahĩa ngathiĩ oro kũu. Koguo nĩ wega mũndũ akorwo arĩ mwĩthĩ nĩguo gakorwo wĩna megutha. Na tondũ andũ ethĩ nĩ mathomete na koguo nĩ megũkorwo makĩmenya na magĩtaũkwo mathĩna ma andũ Giraũndi. Ta rĩu niĩ tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra wa mũingĩ kũu Kiambu nĩ menyete maũndũ maingĩ mũno o nĩ ũndũ wa gũthiĩ Giraũndi na kũmenyana na andũ. Nĩguo. He kĩrĩa kĩreyumĩria kĩgiĩ ũhoro ũcio wa hĩndĩ andũ marathi gũthura ũgĩciria ta rĩu wewe ta mũndũ mwĩthĩ rĩ ũreciria mũndũ agĩthiĩ gũikia kura 2022 akwa agĩciria kĩ ona rĩtwa rĩa mũndũ. Andũ nĩ mararora maũndũ maingĩ, nĩ mararora record yaku ũkoretwo atĩa, wĩna mũndũ wĩna wũigĩrĩrĩki, wĩna mũndũ wĩna integrity, mĩtugo. Na ningĩ ona nĩ mararora mĩaka yaku. Ta rĩu ndereti ĩyo ya mĩaka wĩthĩ nĩ ĩreyumĩria mũno na njĩra nene thĩinĩ wa iturwa cia ũtongoria kũrĩa kaunti ya Kiambu. Andũ aingĩ arĩa marũgamĩte na arĩa mena ngumo nene mũno Kiambu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ andũ ethĩ. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ niĩ nĩ ngoretwo ndĩrĩ kĩharo-inĩ kĩu gĩa gũtetera mũno mbeũ njĩthĩ ĩheo kanya nĩguo ĩhote gũtungatĩra bũrũri. Nĩ ũkũririkana ona rwĩmbo rũrĩa rwa Kamaru rwĩtagwo ũkamũrata twaranĩrie. Augaga atĩ anake nĩo mabataire gũtungata bũrũri. Mathiĩ matungate bũrũri na mathĩkĩre aciari. Koguo nĩ wũigĩrĩrĩki wa anake gũkorwo nĩo me mũthitari-inĩ wa mbere wa gũtungatĩra bũrũri wao tondũ nĩo mena hinya.
aciari no agutunyita mbaru na gutuonia mwerekera na gutwira na guturunga niguo Charles Murage aranjira atiriri he likes your perception towards real life situation maundu maria waririria maigi horo wa muturire ni wega muno aratwandikira kugerera Facebook page ya Inoro TV no kiuria kire nakyo ri do you think all youths getting into politics have good intention or they just want kuomoka no nejoe kuomoka ni gutonga na ndingirega kwina aria mena meciria na matanya macio aniguo ndirauga ati ni wega ihinda-ini riri andu magithie kuria guikia kura maikie o mundu kabiru andu aria othe mararugama marore andu aya makoretwo magikatia na makoretwo makinyitanira na Wanjiku wa ground na njira iriku no ageithio ni mundu to Peter Kirito arakwira ni akenio ni uri uratariria maundu ya very eloquent thank you geithika Peter haya Honorable Florence Wachira HSC ajira geithiria Njoro geithiria Alice ne ndageithika wera hiro HSC no akure kurito Laikipia county ya Laikipia thank you Mwangi wa Njuguna aranjira ni wa mukenia ni haria Facebook page ya Inoro TV haya ndathi na mbere na guthoma ndumiriri ciao nigetha tukakigwa na uria marakiuga nice topic say hi to Madam Alice o aranjira koragwo Inoro forever etagwo mise kuma kuria Ting'ang'a we roga maundu megi horo wa mathako mise ne torare na kegeitheka muno mise na ni aranjirire njuke na njarie King'ang'a-ini haha njuge ate yuthi yani ni magagaite muno ti akenu tondu uhoro wa mathako ti uhoro uroyo na auditoria overtire Tareu ihinda-ini riria kurari na corona ni toya ati mathako mothe ni marahingitwo na koguo yuthi aya gutirari na undu ungi wao wa gwika na koguo riria kurahingurirwo ri yuthi aya tondu matiraturaga ithukuma ri matingihota kuriha mbeca cia kuingira rigi na riu ni undu wa horo ucio ni aranjiririe ati ni ageretie kwariria wabici ya woman rep ria wiku ihinda-ini riri na akageria kwariria ruhonge rwa mathako na youth kuria county government ya Kiambu na donete macokio na riu no nyende kuga ati muhuthia witu niguo urahingira mbeu njithi aingi kumana na gukinyaniria matanya mao tondu mbeu njithi aya mangeimwo kamweke ga gukorwo magithaka kana ona magikorwo makiyungana rigiri ni kumanisha ati ona matingi kuria taranda ciao na aya ni undu wa guthinikana guku nio maraingirira unyui wa njohi na dawa cia kurevia na no marathumbuka ni mirimo ya kimeciria na ihoru na no aya marahura atumia ao mucii tariu ciumia igiri thiru ni ndari haria Wangige ha njege cia Wangige na ngecemania na anake makoragwo makanika njege cia Wangige njege cia Wangige ni ngari iria ikuaga ruti iyo ya Wangige ugithie na gaci cietagwo njege niguo nderirwo ndio ndirigera ho ndiricirora njege ni ngagera bara yo intention kuona njege kwena makanika eri hau umwe yanjirire etagwo Kamau ucio ngetagwo Brownie na ni ndaririe nao na njira nene muno na makinjira madam ithu ona tutirenda mbeca ciaku no turenda twa guthura uthie kuria ututetere niguo tuhote gukorwo twina ciama citu na niguo ona tuhote gukorwo tukigura indo cia mwako o marenda o handu mangihota kwimathira na marauga ati mbeca iria cikoragwo cigitwo cia youth itimakinyagira nigwara coke hare ha mathako tondu mise ni ndimwe ni muthaki wa mubira thakagira timu itagwo Dallas na ari muhuri mubira muno ne koragwo agitongoria maundu megi horo mathako ku Ting'ang'a na hena timu ingĩ ndĩramenyire ya kuria rũirũ gũtorirwo Hot Stars ndĩramenya maundu maingĩ ma mathako andũ acio matiteithĩkaga nĩ makona thĩna mũingĩ muno ucio nĩ horo kwenda na mũhĩrĩa mwĩ mĩcemanio-inĩ yanyu ya atongoria ũgatigĩrĩra maũndũ acio nĩ makinyĩrwo megiĩ horo ũcio wa mũbira na gũkũria taranda haya reke tũkerekereria nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ mundu muthene tuona thina uria munene ni njohi na dawa cia kurefia ikwaga mawira andu ingi mbeu njithi na bado ume align na kindu kire technology to technology bado ni ratuhe miake miadanduku rege ndu makarega kurora kacira kau niguo no thina uria munene ni ati githomo gitu gitikoragwo kinyitithanitio wega na the emerging trends thini wa society itu to tariu makothi maria marathomithio macukuru-ini no mara korwo makelin towards uhoro wa use of manual products
na rĩu hau niho ona hakoragwo hagĩthũkia mũno tondu anake aya nĩ magaga mawĩra nginya makambuni-inĩ tondu gĩthomo kĩao gĩtigana mabataro marĩa mekũrĩa kambuni-inĩ. Mũndũ ndangĩhota gũkorwo akĩhũthĩra macini ĩrĩa egũkorana nayo no nĩ areĩra nĩkĩ nĩ mũthomu. Koguo niĩ nĩ ndĩrutĩire ona gũkorwo ngĩgĩa na ndereti na ene macukuru ta rĩu TVETs ta rĩu nĩ gũkoragwo na ĩrĩa ĩtagwo KISS na ingĩ nyingĩ mũno ikoragwo Kiambu. Tugerie kuona ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa curriculum niguo ihote gukorwo iri undu umwe na mabataro ma kiwira. Ni ngora ujethere mundu urakugeithia witagwo riri Dr. Morris wa Sheke HSC kuma Kikuyu. Dr. namba yake kana ni ngwenda kumucaria ni nyandikira message wo ni ngumwetha ni ndirona maundu maingi muno akoretwo agika niguo ni turateithania nake muno thiini wa guteithia ruhonge rwa ugima wa mwiri niguo haya ni wagejero wa Mbui wa Kihungi kuma Kiambu wa Mbui geitheka muno ni ndimuwi ajira salimia ye sana no cio ni ngwicira arenda Kiambu arenda gituro kia ubunge uhoro wa atumia gukorwo maringi utongore-ini wonaga atia? Ni uhoro mwega muno tondu mutumia ni ariragira muno andu aria atiga kuria ground acio nio tureta Wanjiku na utongoria wa mutumia ni uri ngurani tondu mutumia ni ari hinya wake uria akoragwo ahetwo ni Ngai na agakorwo akienda muno gutongoria na gutungata atari na kwiyendera. Na ndirageria kuga ati andu ange matingi tongoria no ndirauga ati mutumia ni ekuranĩire o kuma na haria mucii uria aroraga ciana ciake na ona angigatiganirio mutumia ni ahotaga kwirehe hamwe na agakorwo agitongoria na ona akirugama ithenya-ini riu. Ngoria andu aria mahetwo utongoria mari andu ethiri ni maramuguithia ni maraguithia jeshi nginya gatuma inyuĩ rĩu mũkĩoneka muri andu ethĩ makegweka utangania ni mũiganire na atongoria aria mekuo andu ethĩ. Reke njuge ati kwina aria mekuranĩire thiini wa utongoria wao no kwina angĩ mathiaga hau na makariganirwo ni ati ni matiga mbeũ njithi ĩngĩ ikwenda mũmĩarĩrĩria na nikio ithuĩ turoka riu twiyumĩrĩtie na njĩra nene muno niguo tukorwo tukiaria na tukirunga uhoro wa mbeũ njithi tondu mbeũ njithi ihinda-inĩ rĩrĩ ni ndirike, mbeũ njithi ni ndakaru, mbeũ njithi ni njagu mwihoko na mbeũ njithi ni kwenda guteithio na njira ya narua na mituki. Tahe solution ya njohi cia ibango na ndawa cia kurefia kuri andu ethi. Ni guteithia ayuthi acio mone mawira tondu mangikorwo me mawira-ini matingikorwo na mathaa ma guthie kuu kunywa njohi, matingikorwo na mathaa macio ma guthie gwithesha na ndawa icio cia kurevia. Tariu kuria Kiamba tauni ya Rwaka ni kigagayo kinene muno. Nduraga thia kuu na ciari no gucakaya manjiraga ari ciguku ciana citu cieguthira ati ndawa icio inyuagirwo haria rũĩ-inĩ rwa Rwaka. Aciari acio mana nduma na makinjira ati ni marenda kuona CS Matiang'i na ni marenda kuona PS Kĩbico tondu uhoro wa drugs ni ukiritie njano muno kuria Kiamba. Mucatha ciana inyuaga igakoma mitaro na ni kundu guothe nginya Gaciĩ ona rari wathie noguo tondu ndari kuu ta ciumia igĩrĩ thiru, Juja itu noguo, Thika noguo, Gatundu haria Chania River niho njohi irugagirwo. Koguo ni tukwenda twarie uhoro ucio na twarie king'ang'a-ini tutekwihithanira tondu njohi yananina ciana citu na ni kunina ciana citu. Na ithuĩ tũrĩ atongoria ni ithuĩ tuhetwo wũigĩrĩrĩki wa kwaria uhoro wa ciana citu tondu ona Kariuki wa Kiarũ tarakĩina rwĩmbo rwake rwa Kenya turenda thayũ ni augaga tũngĩaga kwaria uhoro wa mathĩna maitũ ihinda-inĩ rĩrĩ tũtigakwĩa rĩngĩ. Andu marituraga maugaga kwari na ruriri rwitagwo Gikuyu no ihinda ni riri na no tuhote guteithia ciana citu cieherere mitugo iyo. No ageithio ni mundu gwitwo riri. You are very articulate na communication skills yaku ciatuka ciguru muno. Ageithio ni mundu witwo Kimone yakoragwo akienda giturwa gia Central Ward kuria Ndaragwa ni njamba njithi na yerenda giturwa na nini nguhe andu inyuĩ andu ethi na andu na iritu na atumia kanya nigetha na wathuri moke mang'ang'ane nau na gavana wa Ngogoyo mauka maikara haria makaria uhoro wa siasa. No he kidogo na ukuria niki kiratumira andu ethi marege kuoya kura murari na kanya kana andu ethi amarika mare me thutha wanyu kidogo marari na kanya ga kuoya kura nigetha magacenjia destiny yao no marang'athia tondu ni magite mwihoko. Andu ethi ni magite mwihoko, andu ethi ni arakaru na andu ethi ni maraigua ta mwihoko wa uthinikanitio tondu ihinda rinene muno bururi uyu ukoretwo ugiathwo ni ngukumio
na ngungo na andũ acio makoretwo magĩkũĩrwo gũkorwo meingĩrĩtie na ciĩko cia ngungo na ngukumio na maũndũ marĩa mangĩ mothe makoragwo mena magigi nĩo mathuragwo kũrĩa na mathiaga kũrĩa gũthurwo nĩguo mahote gũkorwo makĩgitĩra na makĩriĩra nĩguo matigakorwo nĩ watho na nĩkĩo mbeũ njĩthĩ rĩu magĩte mwĩhoko tondũ andũ acio matimatetagĩra na ningĩ ona no mũhaka tũmenye atĩ bũrũri-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩnene mũno quality ya ũtongoria nĩ ĩkoretwo ĩrĩ thĩ mũno no ithuĩ nĩ tũramera matige kũrwo nĩ mwĩhoko tondũ ithuĩ nĩ twĩrutĩire kũmatetera na gũtirĩ ona kĩndũ tũrenda tũtirenda ũtonga tũtirenda na tũtirenda ona ngumo nene ithuĩ tũrenda kuona yuthi magiteithĩka tondũ acio nĩo atongoria a ihinda-inĩ rĩrĩ ona ti a rũciũ na mena hinya mũingĩ mũno na niĩ njĩtĩkĩtie atĩ ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ no ũkorwo ũkiongerera ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ona ũkiongerera ũtonga mũingĩ mũno thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu nĩguo nderogogeiria salimia mali safi asante sana salimika pia gotire twari ru hari we ni ritwa ukuruta wira narĩo aca ndingenda rĩtwa rĩu kũrĩhũthĩra mũno tondũ na Sheng rũthiomi rwa Sheng tugaga atĩ mali safi iende chain koguo kĩndũ kĩega ti ũndũ kĩega no njugire ũguo na ningĩ o ũrĩa ngũgeragia gũkwĩra nĩ atĩ nĩ ndĩrageria mũno gũcenjia muonere wa mũingĩ harĩ ũtongoria mũno wa atumia atĩ atumia rĩu ndĩrenda makoragwo atĩ mũndũ araikio kabirũ na meciria make kĩoneki gĩake na gĩthomo gĩake nĩ twarĩ naye harĩ ha Faith Wanja harĩa Ngoigwa nĩguo na tukiona Faith Wanja akĩruta wĩra mũnene mũno nĩ maũndũ marĩkũ ũreka we ma gũteithia community muno nĩ ndĩracerera ikundi cia atumia nĩ ngoretwo ngĩmacerera kũrĩa wagutho mũcatha kũrĩa Kiamba ona kũrĩa gwitũ Theta nĩ ngoretwo ngĩcerera ikundi cia atumia na ona ikundi cia mbeũ njĩthĩ na andũ a nduthi na tũgacenjania meciria nĩ ngoretwo ngĩmasupport na kaũndũ karetwo vertical gardening nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩna mĩbara ĩrĩa ĩrengagwo na mĩbara ĩyo ĩkahũthĩrwo gũkorwo igĩkũria horticultural products indo ta itũngũrũ nyanya strawberries matharũ nĩguo atumia aya magakoragwo nĩ andũ a gwĩthũkũmĩra tondũ niĩ njĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ andũ arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa Gĩkũyũ tũtibataire gũkorwo tũrĩ njararũhi tubataire gũkorwo twĩkorwo nĩcio twĩ mũgũnda koguo ona arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ matirĩ mĩgũnda kana matirĩ handũ mangĩteithĩria kũrĩma nĩ tũramateithia na vertical gardens icio nĩguo mahote gwĩthũkũmĩra ndenda wana warĩkia rĩ ũthiĩ ũrore tuma live Facebook nĩ gũthiĩ ũrore comments cia andũ ndigata gũthoma ciothe ta Betty Maici ndinata kũmĩthoma RK Rose ndinata na nĩ message njega Simon wa Murero nake nĩ aranjĩra ũguo na mũrutwo Gregory Mutuku ndigata gũthoma ciao nĩ ũndũ wa mathaa ta Jackson Govi na mũndũ gwĩtwo Honorable Muororo Muororo wa Gĩthũngũri Honorable Muororo Muororo nĩ tũrateithania nake wĩra-inĩ wa ũtheremia wa mbeũ njĩthĩ kũrĩa Gĩthũngũri nĩguo asante ũthiĩ thome message icio no macokerie tondũ nĩ makwĩra cigo njega na ndona nĩ marakwenda nĩguo twĩ hamwe mũno aikari a Kiambu mwamũkĩre ngatho ciakwa na mwamũkĩre ngeithi ciakwa na gĩtĩo gĩakwa kũrĩ inyuĩ na nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkuruhana thĩinĩ wa ũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na ũtongoria wa mũingĩ na niĩ no gũthiĩ na mbere ngĩmũtetagĩra o harĩa ingĩhota nĩguo mũkorwo mwĩna ũtongoria ũrĩa mũbataire tondũ Kiambu nĩ ĩrĩ ũtonga mũingĩ mũno Kiambu ĩna andũ aingĩ mũno ũguo noguo ĩbataire gũkorwo ĩgĩtherema na niĩ ndĩrathiĩ ngĩraga andũ Kiambu is in progress tondũ hau niho tũrĩ thank you mũno tarĩwe njamba wa nyarĩkĩra njĩra ĩtagwo Frederick Mwai ũranjĩra atĩ the show is good wĩtagwo Frederick Mwai na ũkanjĩra Frederick ati ũranjĩra mathaa maitũ nĩ mathiru no Frederick wĩ kũrĩa Nyangati ona geithika mathaa maitũ nĩ mathira Kamau ugoki kĩmwe nĩgetha mathire thengiũ mũno ona ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga no kũgeithia Alice geithika nĩ ndageithĩka gavana mathaa nĩ maragiria tũthiĩ na mbere reke tũtire hau nĩgetha tũthome mohoro thutha ũcio tũthiĩ Kĩmũrĩ na mwĩroreri tita gũkũ kumagwo asante sana
This one, you came back fast. Have they sacked you? Sack me, quoi. Emanuela is back. I'm going to America. Emanuela, that was very smart of you. With a bang. At 26, he's still broke. But your father is still broke in his 50s.